Andũ kũnyamario nĩ nyamũ cia githaka gũkũ bururi-ini ũkoretwo ũrĩ mũtugo na thĩna ũrĩa ũhutitie andũ arĩa maikaraga hakuhi na nyamũ cia githaka, aingĩ gũtigwo na nguraro njũru ona kana kũragwo nĩ nyamũ ici. No rĩu nĩ gĩkeno kũrĩ Kenya thutha wa ministry ya Ugendi kuuga nĩ ĩkũnina thĩna wa andũ guthinio nĩ nyamũ cia githaka guothe bururi-ini. Uria warĩ munene wa borithi Joseph Boynet na uria nĩ mwandĩki munene rũhonge-inĩ rũrũ niwe ugĩte ũũ arĩ mwena wa Narok. Lazima tuwashikane mikono ndio isa survive, na hii upande ya juu ni ya wananchi, kila mtu ako na shamba yake, na vile Bwana Sophie alisema mwenyewe anaweza kusema hii maneno ya wanyama sitaki, leta tinga nilime. Thengia ya ũguo ministry ĩno nĩ yugite niyumbite kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheana riboti nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mananyamario nĩ nyamũ cia githaka nĩ marĩhwo, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nyamũ cia githaka nĩ ciathaitĩrwo na kũigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Jua in 2013 serikali ilipitisha sheria ya kusema kitu kifanyika kwa mali ya mwananchi lazima apewe compensation. Lakini kutoka hiyo mwaka 2013 mpaka hivi majuzi tukaona kuna shida mahali fulani katika implementation ya hii sheria. Ndio minister akagazette task force mwezi wa 5, akanipatia hiyo kazi niwe chairman ya hiyo task force. Sheria yetu ya Wildlife Act 2013 inasema kila protected area, national park, national reserve, conservancy lazima iwe na management plan. Gukiri ũguo Kenya nĩ moritio mekĩrĩre bata wa nyamũ cia githaka kuona ikoragwo irĩ kĩguni kĩnene kũrĩ bũrũri harĩ kũgucĩrĩria agendi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.